kayo kamuigi tugethathaura magatheti Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa gatandatũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndeto cia ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndeto cia kĩeha nĩ ndeto cia hathara nĩ ndeto cia maithori marĩa mararĩrwo nĩ andũ arĩa morĩirwo nĩ andũ ao tondũ namba ya andũ arĩa makuĩte nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka maya nĩ maũndũ ma cũngĩrĩirio nĩ tuge mũrũrũngano ũrĩa warĩ kuo wa mũthenya wa iyo rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria megiĩ hathara nene ĩrĩa ahũri a biacara mũno ta gũkũ Nyairobi na kũrĩa kũngĩ mathiĩte tondũ angĩ biacara ciao nĩ irathũkangirio angĩ nĩ gũcinwo iracinirwo biacara ingĩ iraingĩrwo nĩ mĩkora na iracoka gũtuĩka nĩ ciaborwo kĩndũ gĩothe maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation na omo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngathĩti rwa tears and losses ngathĩti nĩ ũhoro wa maithori na hathara nene na ĩgacoka ĩkahũra mbica ya mũtumia wĩthikĩire o nĩ nyina wa mwana ũroragirwo hĩndĩ ĩno ya maandamano mwanake mũnyinyi mũno ũrahũrirwo rithathi ngathĩti ya The Standard deaths destruction ngathĩti ĩyo nayo nĩ ĩratarĩria na ĩkoiga namba ya andũ arĩa moragĩtwo hĩndĩ ya maandamano ma mũthenya wa iyo namba ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka nĩ gũkinyĩte andũ 15 no ririkane ĩno nĩ namba ĩrĩa yũĩkaine kwa ihinda rĩrĩ ndeto ici ciahota gũkorwo nĩ igũcenjia tondũ namba cia arĩa magurarĩtio na arĩa mena nguraro cia rithathi namba ici nĩ nene mũno kũratuĩka andũ ta 400 mena nguraro ndikĩru arĩa angĩ nĩ macoka gũtuĩka nĩ mahotererio nĩ nguraro na macoka gũthinĩkana maũndũ maya mothe magagĩcoka gũtarĩrio nĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti-inĩ ĩratarĩria ũhoro wa ikuũ ũhoro wa kĩeha ũhoro wa maithori ũhoro wa ũthũkangia mũnene wa indo kũmwe nginya wabici cia thirikari na ngari nĩ iracinirwo ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria hathara nene ĩrĩa ĩcemanĩtio nayo nĩ ahũri a biacara ngathĩti ya People Daily nayo ina rũgano tofauti ngathĩti ĩno rega Ruto allies demand arrest of Gachagua ati aruna President William Ruto maratindira makianĩrĩra kũrĩa bunge gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda kuona Rigathi wa Gachagua nĩ anyitĩtwo na aya maroiga ati maũndũ marĩa mothe marekĩkire mũthenya wa iyo mahĩtia mothe nĩ ma Gachagua ati Gachagua nĩ ũrabangĩte GenZ kũndũ kũrĩa guothe kũrĩa na maandamano bũrũri-inĩ wothe wa Kenya Gachagua nĩ ũrabangĩte maũndũ maya ma mĩrũrũngano ya GenZ nĩ ũkũririkana ona maũndũ maya mwaka mũthiru meragwo no Gachagua na rita rĩrĩ noguo arerwo ũrĩa arabangĩte GenZ akabanga GenZ kuma Nyairobi nginya agacoka akahanyũka o kũrĩa Homa Bay ahanyũka Homa Bay rĩu ningĩ agathiĩ ihenya nginya Eldoret agatiga abanga kũu maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ reke nyambĩrĩrie na maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno rĩiga kũrarĩ na kĩeha na maithori maingĩ kũrĩa City Mortuary mũthenya wa ira nĩ cenjetio rĩtwa rĩtwa Nairobi Funeral Home no ĩgĩtagwo City Mortuary gũkũ kũratindire kĩeha na maithori gũkũ nĩ kũrarĩ na bamĩrĩ 20 iria ciothe irarĩ na maithori makũrĩrĩra ciana ciao na andũ ao arĩa marĩkĩtie kwanangwo na arĩa maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa iyo andũ aingĩ marokĩte nĩgetha makorwo magĩkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao kana andũ ao aya nĩ andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano ma mũthenya wa iyo marĩa macokire kuonekana kaunti itanyihĩire 25 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya o bamĩrĩ nĩ ĩraingĩraga mocarĩ ĩgacoka ĩkoima na mbugĩrĩrio na kĩgirĩko nĩ ũndũ wa kuona mũndũ wao ageretwo ngero mũndũ wao oragĩtwo na ngathĩti-inĩ roiga mbica ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa City Mortuary ĩrarĩ mbica ĩngĩkũraga ngoro hamwe na arĩa marakuĩte nĩ kamwana ka mĩaka 17 na ndeto igacoka ikoimbũka atĩ hena mwanake ũngĩ wa mĩaka 23 na ũyũ nĩ mwanake ũrarĩ na mũtumia arahikĩtio kairĩtu kanini nako karĩa kena ihu rĩa mĩeri 8 nĩ kuga kairĩtu gaka gatigwo na ihu rĩa mĩeri 8 mwana wao ndagakorwo akĩmenya ithe tondũ ithe nĩ arĩkĩtie kũragwo ũngĩ nake nĩ mwanake wĩna twana tũnini na ici ciothe nĩ ng'ano cingĩkũraga ngoro biũ tondũ arĩa marerwo nĩ moragĩtwo nĩ andũ ona matakinyĩtie mĩaka 25 aingĩ nĩ a mĩaka 20 mĩaka 10 na kĩndũ nĩ anyinyi mũno makĩrĩtie mĩaka 30 andũ ethĩ ngathĩti ĩno rĩiga marahanĩte ta ihũa kana mahanĩte ta ihũa ithaka mũno rĩrĩa rĩkonyetwo na rĩgacoka gũthũkangio hĩndĩ ĩrĩa rĩroka gũthundũka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa hathara na nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha kĩnene mũno ũyũ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona atĩ aya nĩ andũ ethĩ marakuire o hĩndĩ ĩrĩa maroimĩrĩte kĩririkano-inĩ kĩa aruna ao arĩa moragĩtwo na njĩra teno mwaka mũhĩtũku no ũrĩa aruna ao mekirwo mwaka mũthiru tondũ aingĩ makuire na njĩra ya kũragwo nĩ borithi na marithathi ona aya mwaka ũyũ noguo marekirwo aingĩ nĩ kũhũrĩrĩrio marahũrĩrĩirwo marithathi na gũtigwo oro ũguo ta mahuti matũgũtĩtwo ma gĩthaka macoke gũtuĩka nĩ mekũhoha
na gatheti no raiga family ici na bena gucakaya minister wa interior Kipchumba Murkomen aroiga ati na koiga na njire hana tari ya koiga ati ni erite borithi marathe na macoke mang'ethane na mundu wothe ungiuka guthukia indo cia githirikari kana mundu ungithie kung'ethania na borithi. Aroiga ati ni ehite borithi rutha rwa kuratha andu na gucoka kumoraga. Aingi aya uririkane marathetwo marari anake ethe tu gutirari matharaita marari namo. Aya ni andu maroimirite maandamano mena viringi, aingi marari na federa na angi magagicoka gukua thimu ciao. No Murkomen arathira na mbere aroiga ati ni egutigirira borithi kana ni ekugitira borithi na koiga ona muborithi ungiuraga arurungani makinyite 10 ati ni egukorwo akimuragira kana akimuriira nigetha ndagakorwo akerithio. Na koiga ni ahete borithi rutha rwa kuhuriria andu aria mangiko mirurungano-ini marithathi. Uririkane aya ni borithi mena nyota wa thakame, nio marerwo ati no marathe andu na ni mekurirwo ona mangiuraga andu ta 10. Borithi aya ni aria maranyita mundu mugacoka koigua ati mundu unyititwo ni borithi wi moko-ini ma borithi ni akwira thero. Borithi maronekire makiratha mwanake utari na kindu, mwanake urendagia mask guko gatagati ka Nyairobi akoneka akihurwo rithathi ya mutwe na korwo gutiari uira wa video. Mwanake witagwo Boniface Kariuki ona akatongererwo ni mwekinae na gwacoka gutuika ni kiorathirwo mutwe. No ndeto njega ni ati maya ni maundu mothe monekanire video-ini na borithi acio mekite maundu macio mothe magero nio marerwo marathe andu na magacoka makerwo ona mangiratha na morage andu 10 ni megucoka kugitirwo. Giki ni kiundu kia guoya na ni kiundu gia kieha ni tukiaria ma hone konare na andu marokite mirurungano mena matanya ma kuiya na maundu ma kugera ngero. No mitugo ya borithi ni ikoretwo mithukanu muno ica ikuhi na haha hena guoya hindi iria mahetwo rutha rwa kuraga andu oro guo kiundutho maundu mahota gukorwo ni guthuka meguthie na mbere na guthuka. Ikundi cia kurwira ihoto ciao mundu ici ni uroiga andu aria moragitwo ni borithi kana aria makuite hindi ya maandamano aya ni andu makinyite 15. No ririkane ino tio namba hasa ni kurehekwo namba ya andu aria moragitwo. Namba ino ni kurehokwo iguru makiria ma aya andu marerwo 15 tayari. Riboti cia borithi ni uroiga ati ni kuhuritwo riboti ya ikuo makiria ma 15 kundu gutiganite bururi-ini wa Kenya. Borithi uririkane marahuthagira rithathi cia viu na giki ni kiundu kiria gia kieha. Borithi ni makoragwo na indo nyingi muno cia kung'ethania na arurungani, ni makoragwo na rithathi cia rava, ni makoragwo na tear gas na indo ingi nyingi. No kundu kuingi ni kuronekaga gukihuthirwo live bullets, rithathi cia kuratha na gucoka kuraga andu amwe. Ni marakirathirwo na maracoka kugia nguraro. Aya aingi magia nguraro ni amacoka gucoka gutuika ni makua thutha-ini. Angi ni marari na nguraro njuru cia kuhurwo na cikindu ta cuma. Na ngatheti ni roiga ni ronire mundu to murahuritwo mutwe ukahondera na cuma, na angi makoneka mena nguraro mithemba ingi, na aya othe magaicoka gutaranĩrio na andu aria makuite. Amwe moragitwo ni marari mirurungano-ini, no angi ona ni gwikora mekorire handu ugwati-ini matiari mirurungano-ini, ni gukorio makoririo gikuo. Reke nguhe muhiano. Hena mwanake uretwo Kelvin Jau uyu ari thitĩji-inĩ ya Mbathi kuria Kikuyu town. Jau atindĩte wĩra wa mĩako nawe nĩ kũnoga nogete endaga kũinũka nĩgetha akahuruke tondu agĩtindĩte wĩra mũthenya mũgima. Ahinga wĩra ngathĩti ĩno rĩga endaga kũinũka nĩgetha agakĩrore family yake tondu na nĩ akĩrĩ aroke wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Jau harĩa thitĩji-inĩ ya Mbathi kũrĩ mwena wa Kikuyu. Haha nĩho acokire kũhũrĩrwo rithathi. Aira arĩa monete maũndũ maya mothe maroiga Jau arathirwo igũrũ rĩa ritho rĩake rĩa mwena wa ũmotho. Rithathi yaingĩrire mutwe egiaturania mutwe wake wothe na egicoka ekiuma. Mwanake wa miaka 23 arakuire oro oguo, ndarari maandamano-ini, aroimite wira wa miako, mundu uranogete, mundu wendaga tu kuinukira family yake. Jau arari na family nini muno. Anane na kairetu arahikitie, kairetu gaka ona kono kamia kaminini getagwo Winfred Wangari aroiga ati ni mararitie na Jau kana maritie na Jau ria muthia thaa 9 na ndagika 28 na makiaria hindi yo Jau ari o wira thiaga na mbere naguo, koguo mahinda mothe na muthenya wothe atindite wira. Wangari riu aroiga ona ndoe ni arore nako Jau tu nowe urari muthukumi mucii uyu wao kana kao karorete guciarwo riu ndoe maundu megũikara atia kwere muna wao Gatarungai. He mwanake na mwana munini wetagwo Ian Opango wa miaka 17 nake ni arathirwo na aracoka kuragwo. Ian maraikaraga na tatawe ni aroiga ati ona kiuma ni arerete Ian ndakoimeja hindi ya mirurungano tondu kure mwana wa Rungai ni kundu guthukaga muno hindi ya mirurungano. Ni arerete Ian aikare nyumba na ndakagerie kuma nja. No tatawe ni aracokire arakiuma tene aragithie wira. Aracokire mucii ta thaa 9 cia miaraho na agikinya ni aracokire gukora Ian ndari nyumba.
aramwetha na ndacokire kumuona no atoĩ nĩ nako nĩ acokire kuona mbica nenda-inĩ na akĩona nĩ mũndũ ũrathĩtwo na akagwa thĩ na akĩona oma mũndũ ũyũ ti ũngĩ nĩ mwana ũyũ wao wĩtagwo Ian tondũ nĩ acokire gũkũrana nguo iria Ian ekĩrĩte. Ian arathirwo rungu rwa ritho rĩake rĩa mwena wa ũmotho, mwanake wa mĩaka 17, ona ndarĩ maandamano-inĩ, we nĩ kuuma oimire nyũmba gũthiĩ kwenda hihi ũrĩa ciana ciendaga kuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Athiĩte kuona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ona ndakinyire makinya matatũ agĩcoka kũhũrwo rithathi. O mũthenya oro ũcio mũruti wa wĩra wa kambuni ya thitima ya Kenya Power wĩtagwo Fred Wamale Wanyonyi onake nĩ arathirwo akĩũragwo. Wanyonyi arathirwo thaa 10:30 arĩ o wĩra-inĩ, ararĩ mũrangĩri kũrĩa gwa kambuni ĩno ya thitima harĩ mwena wa Stima Plaza. Ũguo mũthenya ũyũ wothe we arĩ o mũrango-inĩ harĩa akoragwo akĩrutĩra wĩra harĩa arangagĩra, we arĩ o harĩa andĩkĩtwo nĩgetha akorwo akĩrangĩra. Gũtuĩkaga atĩ ngari ya borithi nĩ kũhĩtũka yahĩtũkaga atĩ nĩyo yacokire kũmathathũkĩria rithathi na ĩgĩcoka ĩkĩmũratha na akĩũragwo. We ndarĩ maũndũ-inĩ ma mĩrũrũngano, we nĩ gũkorio akoririo gĩkuũ nginya harĩa arutagĩra wĩra-inĩ kũrĩa mũkuru kwa Njenga. Bamĩrĩ ya mũndũ wĩtagwo Mwangi nayo ĩna kĩeha na maithori. David Mwangi ararĩ mwanake mũnyinyi wa mĩaka 19, no ararĩ firstborn kwao. Mwangi onake ndarĩ maandamano-inĩ, atindĩte mũciĩ kwao hĩndĩ yothe ya maandamano, na atũmĩtwo nĩ nyina agĩre sister yake mũnyinyi. Nyina atũmĩte Mwangi akagĩre sister yake kuma kwĩ mũndũ wa mbarĩ ciao. Kairĩtu gaka kao gathiĩte mathomo ma tuition, ũrĩa ciana ikoragwo atĩ nĩ irathoma hĩndĩ ĩrĩa matarĩ thukuru nĩgetha hihi mwana agĩkorwo nĩ ekũnyitanĩra na arĩa angĩ. Kũu kairĩtu gathiĩte gũthomithio, nĩkĩo nyina atũmanĩte agatũma Mwangi gĩra mwarĩ wa nyũkwa nĩgetha ũmũrehe mũciĩ. Mwangi kũratuĩka ona ndakinyire kũrĩa atũmĩtwo, ahũrirwo rithathi ya mũtwe o hau hakuhĩ na hao nja, na mwĩrĩ ũgĩcoka ũkĩoywo ũgĩtwarwo Villa Police Station. No family ĩno nĩ yacokire gũteceka mũno tondũ mathiĩ borithi nĩ maregete nginya kũmahe OB number. Family yatindire nja hakuhĩ ũtukũ mũgima mena mwĩrĩ wa mũndũ wao, kũratuĩka maikarire nja manyitĩte mwĩrĩ nginyagia thaa 7 gũgĩũka gũkĩa. Kũrĩa mwena wa Matu andũ erĩ nao nĩ mararathirwo, acio nĩ gũkua marakuire, angĩ 6 nĩ mararathirwo, na aya nao nĩ kũratuĩka me hatĩka-inĩ nene thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Borithi nĩ kũratuĩka atĩ marahũrĩrĩirie arũrũngani na andũ arĩa mararũgamĩte ngerĩrĩba-inĩ, andũ arĩa mathiaga kũrũgama kwĩrorera arĩa marũgamĩte ngerĩrĩba-inĩ, aya othe nĩ marahũrĩrĩirio marithathi, na nĩho kũracoka gũtuĩka andũ kĩhĩri nĩ maracokire kũng'aũka, na aya erĩ maracoka gũkua hau. Ũmwe wa arĩa maroragĩtwo nĩ William Musime Mutevu, mwanake wa mĩaka 21. William ahũrirwo rithathi 3 cia nda, ndarĩ na itharaita arĩ narĩo, no nĩ acokire kũrathwo na akĩũragwo hau. Ũngĩ nake ũrathĩtwo aretwo Eric Murwa, arathirwo mũtwe, na ũyũ arathirwo ona atarĩ mĩrũrũngano-inĩ, kũratuĩka nĩ kũhanyũkaga nĩgetha acoke wĩra, no akĩhĩtũka haha na mĩrũrũngano, rithathi ĩkĩmũnyita ĩkĩmũratha mũtwe. Gũkũ mwena wa Matu andũ erĩ maroragwo, angĩ 6 me hatĩka-inĩ nene mũno, na namba ĩno kũratuĩka no ĩkorwo ĩ nene gũkĩra ũguo tũragwĩta tũrĩ o hau. Ahũri a biacara onao mena hathara nene mũno mathiĩte, amwe kũratuĩka nĩ biacara ciao ciothe ciyĩtwo, angĩ nĩ biacara ciao nacio ciĩna hathara ya gũthũkangio, no na arĩa biacara ciao itanahutio na njĩra ta ĩyo no marĩ na hathara tondũ mawĩra mothe nĩ marũgamĩte ceni hĩndĩ ya maandamano maya ma mũthenya wa ira. No kaba acio mathire hathara nĩ gũtuĩka atĩ nĩ maremirwo nĩ gũthiĩ wĩra, gũkĩra arĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona matirĩ na gwakoroka tondũ indo ciao ciothe nĩ irairwo kana biacara ciao nĩ irathũkangio irĩ ciothe. Maũndũ maya mothe ma ũici na ũthũkangia marekirwo nĩ njangiri, kũratuĩka irahetwo wĩra wa kũgiria maandamano maya ma GenZ makorwo matigũthiĩ na mbere, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩũndũ kĩrabangĩtwo. Nĩ kũroneka njangiri iria ciahetwo wĩra nĩ icenjetie mũbango. Nĩ ũkũririkana mbere njangiri ciaheagwo wĩra wa kũhũra na gũtharĩkĩra andũ arĩa me mĩrũrũngano-inĩ, no namba ya arũrũngani rita rĩrĩ nĩ ĩrarĩ nene mũno atĩ njangiri itingĩrahotire kũmatharĩkĩra. Njangiri nĩ ironire ciatharĩkĩra andũ ciahota gwĩkora ũgwati-inĩ. Mũbango kũroneka nĩ ũracenjirie, kũroneka njangiri iratharĩkĩire biacara igatua matuka nĩgetha ciye, na irekaga ũguo nĩgetha mathũgũta mothe makorwo magĩcokerio anake na mumo wa GenZ. Kũrĩa mwena wa Bungoma mũndũ wĩ mũkawa nĩ aroiga atĩ ũrĩa njangiri ciahithũkĩire mũkawa wake, igĩthũkangia TV na igĩcoka ikĩingĩra kitchen, ikĩrĩa irio ciothe na ikĩingĩra bakery, igĩkua mĩgate na indo iria ciothe marugĩte. Aroiga atĩ ahithũkĩirwo nĩ njangiri itanyihĩire 50. Andũ amwe marutaga wĩra mũkawa ũyũ nĩ macokire kũgĩa nguraro hĩndĩ ĩrĩa mageragia kũng'ethanĩra na njangiri ici. Noho nĩ aroiga njangiri icio igĩka maũndũ macio mothe atĩ cianagĩrĩra ikoiga atĩ mũkawa ũyũ nĩ wa President William Ruto, na ikoiga ireka ũguo tondũ mũkawa ũyũ nĩ wa mũtongoria wa bũrũri. Andũ othe gũkũ mwena wa Bungoma nĩ maroiga atĩ maandamano mbere ma thaa-inĩ ma rũcinĩ marĩ maandamano mega, marĩ maandamano ma thayũ, na nĩ maandamano mekagwo nĩ anake na airĩtu monekaga nĩ mekindĩrĩte. Anake aya matiarĩ na ũru atĩ ona borithi nĩo macokire gũthoga ngũĩ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gwĩkia tia ngathi, na maikĩtie tia ngathi ona gũtarĩ na gĩtũmi. Hau nĩho njangiri cionire rĩingĩrĩro. Kũndũ guothe wathikĩrĩria maandamano nĩ kũratuĩka marambĩrĩirie wega me ma thayũ, no nĩ ta guothe njangiri irarekereirio mathaa-inĩ ma gũkinya hwaĩ-inĩ.
kuria mwana wa Naikuru na Ivasha Odoma na Olkarau guothe maandamano nä kå rerwo marä mathayo mathainä ma kä roko no njangiri nä iracokire kå ingä rä ra mathainä ma hwainä gå kå guothe nä kå roneka atä nä kå rarä na må bango tondå njangiri iracokire kwä gangara mathaa matano iraiya matuka iraiya supermarket na mathaa macio matano njangiri igä ka å guo kå ratuä ka gå tirä må borithi å ronekanire nä ta borithi mararekereirie njangiri ciägangare na ciäke maå ndå macio mothe kahinda-inä kä a mathaa matano kä må rutio kå rä a mwena wa Moro ngari ithano cia kaunti nä iracinirwo hamwe na nginya ngari ya kå horia mwaki onayo nä iraremirwo nä kå horia mwaki wayo ärahia arorongani marambĩrĩirie kũmomora rũthingo maracoka maraingĩra wabici cia sub county mareka ngere yothe ndatarĩria mbere ya kũingĩra wabici cia sub county njangiri kũratuĩka nĩ irambĩte kũiya matuka na supermarket ĩmwe ĩrĩ ngumo mwena ũcio kũrĩa mwena wa Nyandarua maũndũ mararĩ mega mathaa ma kĩroko no kũracoka gũthũka o rĩmwe nĩ gũtuĩka atĩ borithi nĩ maratha na moraga mũndũ mũrũrũngani hau nĩho andũ maracokire kũgĩa na mathũgũta na andũ mena mathũgũta maracokire gũthiĩ nginya borithi ya Olkarau maramĩcina na maracoka maracina ngari 26 cia thirikari maracina nduthi 11 maracina library ya county na maracoka gũtabania ũthũkangia ũngĩ wa indo Naivasha njangiri kũratuĩka nĩ iraire supermarket irĩ ithatũ mwena ũyũ andũ othe Naivasha nĩ maroiga atĩ njangiri iratwarĩtwo na marori na ici nĩ njangiri iratwarĩtwo na marori nĩgetha igathũkie maandamano ma GenZ na njangiri icio kũratuĩka nĩcio iracokire gwĩka maũndũ maya ndagweta ma kũiya supermarket ici ithatũ iraiyĩtwo nĩ hamwe na Naivas ĩngĩ ĩtagwo Powerstar na ĩngĩ ĩtagwo Ketias MCA wa Lakeview ĩtagwo Alex Bogu aroiga GenZ matirarĩ na mbara na maandamano marathiaga wega no nĩ kũrĩ andũ marareketio nĩgetha makagithia maandamano ma GenZ kiene na aya nĩo maracokire gũtwara ũcangiri na haha nĩho haracokire gũtuĩka supermarket nĩ irairwo na njĩra teo ndatarĩria Bogu aroiga ũici wa Naivas ona ũrokire kũgirio nĩ jeshi maya nĩ maũndũ marathiaga na mbere na Naivas yo ĩngĩraborirwo kĩndũ gĩothe kũrĩa mwena wa Kisii gũtirĩ wĩra ũrathire na mbere nĩ ũndũ wa mbara nditũ barabara ciothe cia kũingĩra Kisii town nĩ irahingĩtwo na iracoka kũhingwo mũthenya wĩ wothe gũkũ Nairobi gũkũ nĩkuo kwĩhĩre mũno nyũmba imwe nĩ iracinĩtwo na iria ingĩ ikaiywo na ahũri a biacara maratara hathara tondũ nĩ kũrĩ angĩ mararoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ira na maracoka gũkora kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩkĩtie kũhatwo hathara ĩrĩa ahũri a biacara mathiĩte gũkũ Nairobi nĩ ya mamirioni ma mbeca kwa ihinda rĩrĩ hathara ĩno ndĩngĩmenyeka nĩ ya mamirioni ma mbeca cigana Kasmart supermarket aya mena honge ciao igĩrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai honge icio cierĩ nĩ iratharĩkĩirwo na iraiywo oho bengi nĩ ithiĩte hathara nĩ gũgĩtuĩka atĩ ATM cia bengi cia Absa KCB o ũndũ na Coop Bank ciothe nĩ iratharĩkĩirwo na irathũkangio Coop Bank ya kũrĩa mwena wa Gĩthũrai rũhonge rwa bengi ya cooperative gũkũ nĩ kũratuĩtwo na nĩ kũracokire kũiywo gũtirecirĩrio mbeca nĩ iraiyĩtwo no indo ingĩ cia bengi nĩ kũĩkaine atĩ nĩ iraiyirwo Naivas supermarket ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Mountain Mall ĩno nayo nĩ irahithũkaĩirwo na ĩracoka kũiywo na ĩrathũkangio nduka ya iratũ ya Abatii ĩkoragwo Outer Road harĩa harĩ na Taj Mall ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩratigirio iratũ ciothe nĩ iracokire kũborwo Quickmart supermarket harĩa mwena wa OTC ĩno kũratuĩka kĩndũ gĩothe nĩ kĩiyĩtwo komwe ta biacara irĩ nyũmba ĩtagwo Musa House kũratuĩka biacara icio ciothe irairwo na nyũmba ĩno ĩracoka kũmundio mwaki airandĩtwo gũkũ guothe nĩ maroiga atĩ eki a ngero ĩno ti GenZs atĩ nĩ mĩkora na ĩno nĩ ĩronekaga wega nĩ mĩkora ya kũbangwo hena mũndũ ũretwo David Gitau ũyũ ena ruo aroiga gũtirĩ kĩndũ aratigĩirio endagia thimũ na TVs indo ciothe nĩ irathire na aroria rĩu nĩ arore nakũ tondũ ena rũni rwa bengi ndahotete kũrĩha rũni rũrũ na koiga athiĩte hathara ya makĩria ma ciringi milioni 7 kambuni ya ũkui wĩtagwo Climax Travelers nayo nĩ kũrigwo ĩrarigwo nĩ nakũ aya nĩ makuaga mĩrigo iria ciĩtagwo pasu cia gũtwara kũrĩa andũ matũmĩte na ciothe nĩ irokire iraiywo matiũĩ kana nĩ kũrĩha ene mĩrigo kana nĩ atĩ ũririkane ona ene mĩrigo mũngĩoya nĩ mũkũmarĩha andũ no moke moige kĩndũ kĩrĩa kĩiyĩtwo nĩ kĩndũ kĩrĩa matatũmĩte koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ithagatho nyingĩ mũno mũnene wa kambuni ĩno wĩtagwo David Omoro onake nĩ aroiga ti GenZs marekĩte maũndũ maya nĩ njangiri na akoiga atĩ njangiri ici irarĩ organize na kũratuĩka nĩ ta irarĩ na kĩrĩa gĩtagwo mapped targets nĩ ta njangiri ici igĩũka he harĩa kũrabangĩtwo o mbere megũgĩkorwo makĩhithũkĩra he nduka imwe irorotetwo atĩ nĩ igũgĩkorwo ikĩgererio maũndũ maya mothe ici to njangiri irokaga oro ũguo ici nĩ njangiri ironekaga cirarĩ na mũbango wa kabere na magacoka kuorota kũrĩa makahithũkĩra ona nĩ kũratuĩka atĩ nduka iria irabangĩirwo kũiywo ici nĩ nduka cia andũ amwe ti nduka ciothe iraiyagwo nĩ ta nduka cia andũ amwe irorotetwo kabere Julius Munene
Uyu nake akoragwo kure Downtown Grid Hotel nake nĩ aroiga mukawa wao nĩ ũracokire kũhithũkĩrwo na mukawa wao nĩ ũrairwo. O nĩ aroiga atĩ njagiri iraingĩrire ta 500 iracoka gũcũrũria TV 8 maraiya projector na maracoka kũiya music system. Aroiga mathiĩte hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 1.4. Julius onake akoiga ti GenZs aya nĩ andũ maronekaga wega nĩ mĩkora ya kũbangwo. Na he ũndũ ũngĩ Julius aroiga atĩ borithi nĩ maragĩte kũmagitĩra atĩ borithi mararekire maiyũ no borithi magacoka gwĩtua busy kũhanyũkia anake na airĩtu arĩa mararĩ maandamano matarĩ na mbara no mwena ũyũ ũngĩ njagiri no kũiya iraia. Rĩmwe ona gũkoneka kaĩ maũndũ maithagathagwo na tia ngasi rĩothe raikagio atĩ kaĩ maũndũ maya marekagwo nĩgetha njagiri cione kamweke na cione rĩingĩrĩro. Kasmat supermarket Kasmat ĩrĩ harĩa Thika Road ĩyo nayo nĩ njie indo nyingĩ nĩ iracokire kũborwo. John Waweru nĩwe CEO wa kambuni ĩno aroiga njagiri rokire mathaa ma thaa 11 na njagiri rokire GenZ marĩkĩtie maandamano iratua mĩrango iraigĩra iraiya na gĩkĩ ona kĩo gĩkoneka no kĩũndũ kĩna kĩũnũhu tondũ maiya maracokire gũthũkangia kĩrĩa matangĩrahotire gũkua. Waweru aroiga hathara yao nĩ makĩria ma ciringi mirioni 40 gũkũ supermarket. Ngathĩti ĩno aroiga nginya kũrarĩ na fridge tondũ matingĩrahotire gũkua fridge kũrarĩ na fridge nyunange tũrĩ o hau. Riu Deputy President Kithure Kindiki nĩ okĩrĩire makanitha na agokĩrĩra mabarothia kuma nja wa bũrũri wa Kenya na akoiga aya nĩo makoretwo magĩcogera na nĩo maracogeire ngũĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kindiki nĩ aroiga atĩ rĩtana rĩa mabarothi rĩa kuga atĩ yuthi metĩkĩrio makorwo makĩrũrũngana atĩ nĩo rĩratũmire bũrũri wa Kenya na akoiga ona kanitha rĩu nĩ ĩtuĩkĩte njogeri. Ona akoria kanitha njũragano ici irekĩkire nĩcio mũkoretwo mũkĩenda cikorwo igĩkĩka. Kindiki nĩ aroigĩte maandamano maya mararĩ kĩũndũ kĩa mwanangĩko mũtheri na hathara nene harĩ bũrũri na akoiga o rĩngĩ maũndũ maya matigacokera. Akoiga mĩcinga nĩ ĩiyĩtwo tondũ ona ceceni imwe cia borithi nĩ irahithũkĩirwo. Kindiki o rĩngĩ agakinyĩrĩria akoiga maandamano ta maya matigetĩkĩrio rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kindiki no arateteire itua rĩa thirikari rĩa kũhinga ceceni cia TV na akoiga marĩa maronanagio nĩ TV icio matirarĩ maũndũ ma gwaka mararĩ maũndũ ma kũmomora na mararĩ maũndũ ma gũcogera ngũĩ makĩria. Ũndũ ũyũ nĩ ũkĩrĩirwo mũno nĩ nyũmba cia mohoro ũcio wa kũhoria ma TV o nginya LSK nĩ marahanyũkĩte kũrĩa igoti-inĩ na igoti nene rĩgathana atĩ signals ciothe icokio. Ndeto iroiga ceceni iria irahoreirio mitambo riu mitambo nĩ ĩrĩkĩtie gũcokio na ceceni icio ciothe nĩ icokete wĩra-inĩ. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ maũndũ-inĩ maya mothe. MPs thutha wa gwĩthara MPs nĩ metharĩte mũthenya wa iyo mbunge mathiĩte ihenya rĩrĩa rĩtagwo rĩa nyang'ahĩre. Mũthenya wa ira nĩ maracokete mbunge na maracokete kuga atĩ mũbango wa maandamano marĩa mothe marekĩkire bũrũri-inĩ wa Kenya maroigaga ũyũ nĩ wĩra wa Rigathi Gachagua. Mũthenya wa ira MPs kũratuĩka nĩ marahĩtũkirie motion ya kwĩra Inspector General wa borithi athuthurie na anyite arĩa othe marabangĩte ndeto ĩno na nginyagia rĩtana rĩa Gachagua kũnyitwo rĩrĩa igwĩkire rĩkĩanĩrĩrwo kũrĩa mbunge. Junet Mohamed aroiga Gachagua gũtigatuke mũthenya wa ũmũthĩ atanyitĩtwo atĩ tondũ Gachagua ndarĩ igũrũ wa watho na akoiga mena Kimani wa Icũng'wa atĩ Gachagua marabangĩte ndeto ici ciothe na andũ me kũrĩa mbunge na arĩa marokagĩrĩrwo nĩ Major Don Kodome na James Gakuya. Oho nĩ maroiga Senator wa Makueni onake nĩ ũmwe wa arĩa marahũthĩkĩte gũbanga ndeto ici ciothe cia maandamano na mĩrũrũngano ĩrĩa yonekanĩte mũthenya wa iyo. Junet aroiga no nginya rĩu nĩ Gachagua bangĩte maandamano maya atĩ tondũ kwena maandamano Nyĩrĩ na Nyandarua na Icũng'wa akoiga atĩ Gachagua nĩ aratũmanĩire aciari ake akũrũ nĩgetha makagerwo ngero kana hihi ona moragwo. Wanjikũ wa Mũhia nĩ arageretie kũrũgama na ararũgamire kuga Junet maũndũ marĩa araria nĩ maũndũ ma matũhũhũ na akoria kana Gachagua no arabangĩte maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa Homa Bay na mwena wa Kakamega. Anthony Kibagedi onake nĩ aroigĩte nĩ ũru kũhũthia ndeto ya maandamano na ndeto ya GenZ na ndeto ya kuga nĩ Gachagua na akoiga Gachagua no kuonerwo aronerwo maũndũ ngwamba gũkinyia hau no macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria na ririkane ngombo cia M-Shwari nĩ ciongereirwo wata gũkorwo ũkĩka maũndũ marĩa wendaga gwĩka o ta maũndũ ma kwambia biacara tondũ ngombo ya M-Shwari rĩu nĩ ĩkinyĩte ciringi 250. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩkwenda kũmenyithia ene ngũndũ na mburoti arĩa matarĩhire marĩhi ma tĩri atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ ndoco ya marĩhi marĩa matarĩ marĩhe. Waiver ĩno nĩ nyongerera matukũ o nginyagia tarĩki 30 mweri ũyũ. Marĩhi maku nĩ mekũhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitarĩ ma level 4 matandatũ na level 3 26, dawa na macini cia thibitarĩ, matawa ma sola, mabarabara na mbeũ cia kũhanda. Kũrĩha cerera mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again.
Rĩu wona watũmĩra maguta ma Shell Fuel Save ĩrĩa rĩu nĩ njega na ĩkagĩrithio makĩria ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o itangi. Yani ĩyo nĩ wiki ng'ima ya gũtwara ciana cukuru, thikũ 2 makĩria cia gũthiĩ wĩra na thikũ 3 makĩria cia kumagara. Thiĩ makĩria gũkĩra hau kabere wona watũmĩra the new Shell Fuel Save ĩrĩa thondeketwo na ĩkagacĩrithio makĩria. Rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kũnene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Haya, ole gida shoka gwire horo wa mutu wa Nice Extra Premium ne mutu mwega, mutu wa gikiro kia igoro, mutu urutaga ngima ina mucamo mwega, mutu no gerero minerals no kogerero vitamins nigetha hindia wewa uria na family yaku mugaikara mwi sawa. Ono wigira Nice Supermarket nigetha ugure mutu uyu na bei njega, marakwira Nice na Nice. Wewe na gari kiube kana gari ya matatu no nywe maguta thĩinĩ wa Nice Shell petrol stations kuria otungata onagwo na wakirathi kia iguru. Nĩ thinashara na ndagĩka 58 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkĩgĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Aya, reke tukinyie uthathaũri wa magatheti hau. Gatheti ciothe maũndũ nĩ mahanaine, nĩ maũndũ megiĩ hathara nene na mwanangĩko, ũndũ ũmwe na maũndũ maikuũ, maũndũ rĩrĩa marathiĩ na mbere na gũtaũkĩka rĩu wega thutha wa maandamano marĩa monekanire me ma mũthenya wa iyo. Maũndũ maya no tũgũthiĩ na mbere na tũkũmamenya. Namba ya andũ arĩa makĩonete ũru na arĩa makuĩte, namba ĩno nĩ ĩrerwo rĩu nĩ ĩkinyĩte makĩria ma andũ 15, no tũkũmenya maũndũ macio wega. Magatheti mathaa matwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩkinyia hau. Na we mũhũri wa biacara nĩ ndakwĩra ndeto ĩno nĩ njega kuma